Mbere ya nditimũrano hiũ ĩrĩa yetereirwo na mĩto mbĩtĩka-inĩ cia CHAN, timu ya Harambee Stars ikĩng'ethanĩra na Angola hamwe na DR Congo magĩtimũrana na Zambia, rũhonge rwa traffic nĩ rwanĩrĩire kũhingwo gwa barabara ngũrani nĩguo kũhũthia mĩthiĩre ya athaki na macambĩki iharo-inĩ, ndeto ĩrĩa yaya gũthararia ũkui na njĩra nene. Mbere ya mbĩtĩka ici iria igathakĩrwo iharo-inĩ cia Kasarani na Nyayo, barabara iria ikahutio nĩ mbĩtĩka ici nĩ ikahingwo, iria nĩ hamwe na barabara ya Aerodrome ĩrĩa ikahingwo kuma mũthiũrũrũko wa Madaraka nginya mũthiũrũrũko wa Bunyala, ĩngĩ nĩ barabara ya Lang'ata ĩrĩa ikahingwo kuma Madaraka nginya mũthiũrũrũko wa Lusaka mwena ũmwe, oro hamwe na barabara ya Mombasa kuma Lusaka nginya mũthiũrũrũko wa Bunyala mwena ũmwe. Ngari iria ihũthagĩra barabara nene ya Thĩka cikiuma na Thĩka ikerekerio barabara-inĩ ya Eastern Bypass cingire barabara-inĩ ya Kiambu kana Limuru nĩguo gũkinya Nairobi, na ikiuma ikarũmĩrĩra o barabara icio gũcoka na Thĩka. Ngari kuma barabara nene ya Mombasa iribataraga kũgera barabara-inĩ ya Likoni Enterprise kana kũhũthĩra barabara ya Southern Bypass kuma junction-inĩ ya Ole Sereni. Ngari kuma barabara ya Lang'ata kwerekera Nairobi gatagatĩ ibatie kũhũthĩra barabara ya Raila Odinga kana Muhoho kuma mũthiũrũrũko wa Mbagathi nĩguo kũingĩra Nairobi gatagatĩ. Matereba arĩa magakorwo magĩkuua macambĩki gũthiĩ kĩharo-inĩ gĩa Kasarani magĩrĩire kũhũthĩra Ruaraka, Babadogo nginya mũthiũrũrũko-inĩ wa Ngomongo. Ngĩribotera Inooro TV, niĩ njĩtagwo Waithĩra Nduati wa Mwangi.